Thikũ ĩmwe thutha wa president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Mũtigairĩ Daniel Moi kũhurũka thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kĩroko kĩa ira, mũingĩ na atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri nĩ mathiĩte na mbere gũcakayana andũ a nyũmba na arata a Moi, ũmũthĩ makĩerekera mucii-ini gwake mwena wa Kabarak Gardens gũkũ Nairobi. Othe magĩthiaga na mbere gũcakayana kumuririkana Mũtigairĩ Moi. Kamĩtĩ ya kũharĩria igongona rĩa mathiko ma Moi nĩ ĩtabanirie gĩikaro kĩa mbere ũmũthĩ rungu rwa ũtongoria wa mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i atabanirie mũcemanio na honge ciothe cia ũgitĩri mbere ya igongona rĩa mathiko. Na pia tutaweka kikundi moja kule Sacho ambapo watapata na nafasi kuangalia kupitia runinga ama ile screen kubwa, na tutakuwa pia na sherehe pale ya kuhakikisha na wao pia watakuwa na maji ya kunywa pale Sacho. Maya makĩhanĩkaga aruna hakuhĩ a Mũtigairĩ Moi nĩ mateteire wathani wake kumana na mateta ma gũkorwo warĩ wa kũigĩterwo, makĩria kumana na ũrĩa ng'etheria kĩa kĩũteti mĩaka-inĩ ya tene mang'ethanagĩrwo nao nĩ honge cia ũgitĩri. Unless you are tough, you would find somebody in your bedroom. But there is normally that toughness was a properly guided toughness. Moi was not that tough who forgets people. He could discipline you and he recalls you back. Mũndũ arĩ mũndũ ndaga mahĩtia make, no kĩrĩa kĩndũ kĩa bata mũno nĩ tũthome na maũndũ marĩa mega, ciĩko njega iria cia mũndũ ũcio watũtiga, na nginya ona icio njũru tũthome nacio, no tũtibataire gũkoragwo hingo ciothe atĩ tũrarora atĩ ng'ania nĩ ahĩtĩirie, rora kawega. Kuna mengi mzee aliyafanikisha, lakini tujuavyo binadamu si kamili. Bila shaka kuna wakati aliteleza, kuna wakati ambao alifanya mazuri, lakini yote si huja. Nafikiri wakati huu ni kuangalia yale mazuri ambayo ametufanyia na kuombea roho yake kwamba Mwenyezi Mungu aipokee. President Moi arĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ, koguo angĩkorwo ona ahunjia nĩ makoragwo na maũndũ mamwe moru rĩ, tũtingĩaria ũhoro wa Moi, ũhoro wa maũndũ moru. Ithuĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ kuona maũndũ marĩa mega, tondũ macio nĩmo tũngĩhota kuoya tũtware na mbere. Ikinya rĩa Moi kũneana wathani na njĩra ya thayũ mwaka-inĩ wa 2002 nĩ ũndũ wonekete gũkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria ta njĩra ya kumuririkana. Gũkũ angĩona makuruhanĩtie mĩhang'o yake ya kũgacĩrithia ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ ka Kenya na riboti ya ihinda rĩrĩ ya BBI. That he managed transition of power from his authority to the next president without any problem. And that is one of the things that we have been having issues with in Africa. There were bridges built in the past, but I think this is a bigger bridge in the BBI process. I think is a bigger bridge that is going to connect all Kenyans. But undoubtedly, he also tried to build bridges. Ati Kenya nĩ twahotire kũgĩa na kĩama kĩerũ na gũkagĩa na president erũ. Ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo to celebrate President Moi. Gwathikwo ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio na mũingĩ na atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri mathiĩte na mbere gwĩkinyia gũkũ mũciĩ-inĩ kũrĩa warĩ president Mũtigairĩ Daniel Moi arĩ mbere ya igongona rĩa kũmugĩra ũhoro kaunti-inĩ ya Nakuru kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.